Ndũgamano ĩno ĩrĩa yumĩririe rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ wa Gospel Revival mwena wa Thika ũrambĩrĩirie mĩhang'o ya kũiriga mũgũnda, na hau nĩho gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ marataũkĩirwo kũrĩ na maũndũ matarathiĩ wega. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ makoretwo makĩhũthĩra mũgũnda ũyũ gũtabania maũndũ matiganĩte ma mathako, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmeherania na kwĩingĩrania na maũndũ ma wagarari wa watho, na kũngĩkinya atĩ nĩ megũkorwo magĩtunyũkithio mũgũnda ũyũ, iheo iria makoretwo makĩrutithia wĩra ciaya kũrĩra thĩ. Community ya area nĩ yonaga handũ ha kũhurũka na imona igakorwo ciĩ busy ciaima thukuru, handũ ha gũthiĩ ndawa-inĩ kana maũndũ marĩa mangĩ kana okorarĩ makahota kũhorera na magakorwo mena discipline. Mwena-inĩ wao ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ ũkinyĩrĩirie atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wao kuma mwaka-inĩ wa 1993 na kĩrĩa makoretwo magĩka nĩ gwĩtĩkĩria mũingĩ ũhũthĩre kwa ihinda. Na kĩwanja gĩkĩ ti kĩgayanie ũguo kĩhana, tondũ korwo nĩ kĩgayanie tũtingĩrĩ haha ona ithuĩ akorwo nĩ gĩa community. Ona kũrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno na kwenjera kĩhoto nĩguo kũmenya kana mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari. MCA wa wadi ĩno Peter Mburu akĩranĩra gũthingata kĩhoto kĩa mũingĩ. Tũkũrira na original subdivision map ĩrĩa yagaire block 6 ĩno. Mũruta chifu no ahote kũmenya kiwanja kĩrĩa reserved for community, mũruta MCA no ahote kũmenya, angĩenda ũmũthĩ angĩenda kũmenya no amenye nĩ kĩrĩkũ. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.